Gũtamũkĩra ũguo tũtariĩ tũtirĩ mbia. Ũmũthĩ tũtitariĩ. Tũtitariĩ no kwĩragwo kwagua gathanda tũkenyũrana kĩrĩa kĩ mũthithũ nĩkĩo tũkũrĩa. Na tondũ nĩ mwĩrĩa twĩ nacio tũtiagaga kũmũgaĩra. Ĩ, tũtiakĩũnũhu. Ũmũthĩ mũtũ understand. Tũtiria karĩ arĩa ciao iriagwo na mambura mũgũtũmĩrĩria oro ũguo itu nĩ rĩgũcoka rĩtwagĩrĩre thutha-inĩ. Ũmũthĩ tũtigĩtariĩ ciana citũ. Ĩ, no Ngai no agũgĩtuonekanĩra. Nĩguo nĩguo. Ĩ. Ũtonga na indo ciake na ciothe cikorwo ci ciake. Ĩ. Na agayagĩra ũrĩa arenda. Gũtikĩrĩ nĩ atĩa? Yes. Ĩ, tũgangare. Rĩu rĩ Ĩ. he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, some of the English sayings, he ĩmwe yugagwo atĩrĩrĩ, Ĩ. set a thief To cash a thief. Oh, yes. Ĩ. And sometimes the systems nĩ ihũthagĩra njĩra ta icio gũ solve some even serious crime. Ĩ. Yes. Nĩ ũkoraga ta rĩu gũgĩkorwo kwĩna very wanted criminal rĩ, nĩ mwethaga nginya kĩndũ gĩtagwo the underworld, the other side of the law, mũkaliwa andũ nginya na mbia Ĩ. mahithũre mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũrĩa mũbatiĩ. Tondũ mũndũ wa naiya rĩ, Ĩ. ndangĩrigwo mũno mĩgendere ya mũici mwenzake tondũ he is in the profession. Ĩ. Yes. Ĩ. Na mũno mũndũ acetagĩrwo rĩu tũirĩtu ũguo kaigua mũkora aranyitirwo na kairĩtu kambuco. Ĩ. Yes. Ĩ. Aikio thĩinĩ. Ehe. Similarly rĩ, nĩ kwarĩ positions in school back in the days. Of course, the highlight of them yarĩ prefect Ĩ. and the captains in equal measure. Ĩ. Now of course yaheanagwo mostly based on merit and the political Sometimes democracy. Well, very few times democracy. Okay, kana position ndũgĩ position we mwakĩrekagĩrĩrio democracy ĩ prevail. Yes. Mũgecagũrĩra. Ĩ. Kũngĩ autocracy ĩkaruta wĩra. Ya autocracy and totalitarianism. Ũcio nĩ wathani wa gĩthũri. Ũcio nĩ wa gĩthũri wa Hitler. No mũno rĩ, Ĩ. wakora prefect rĩ, ĩ wale wanaitwa kwa Kiswahili kiranja. Ĩ. Ĩ, manake leo ni siku ya Kiswahili duniani, ni vizuri tutumie maneno kama hayo. Leo ni siku ya Kiswahili duniani. Naam. Swahili Yes. iko na siku yake. Oswayo. Arogoro metaga Gĩthwaili. Oswayo ni ngumu. Ĩ. Sasa kiranja rĩ, Ehe. mũno wakoraga is an A student ũrĩa nĩ excelaga thĩinĩ wa academics, Ĩ. nĩ mũndũ ona nĩ presentation yake nĩ akwe mũtheru, Ĩ. a disciplined pupil or student. Or a model student. Oh, yes. Ĩ. Na nĩo makĩheo tũturwa na nginya bell ringer, Ĩ. the all influential bell ringer who would move Ĩ. the masses. Ĩ. No no wakoraga rĩrĩ system rĩ ĩkarora ĩkarora ĩkona DJJ rĩ, Ĩ. atigĩtie ndagĩka ciganona Ĩ. atuĩke a terrorist. Atigĩtie hani. Hani atuĩke muna mwana mugambo kana gaidi sugu. Atuĩke mũkora wa kũhũra andũ ngeta. Makona mwana ũyũ waga kũhĩtwo rĩ, Ĩ. auma gũkũ rĩ, nĩ ekũra. Nĩ agathiĩ athiĩte cimoratewa kana wa mũmũ. Kana wa mũmũ. Ĩ. Cukuru thutha wa top cream administration gũikara thĩ rĩ, Ĩ. makona njĩra ya gũsalvage J rĩ Ĩ. nĩ kũmũigĩrĩra gĩtagwo ndũ kĩrenwa. Yes. Ayo responsibility. Na wataimagwo ta rĩu ũgakora prefect wa kĩrathi kĩanyu rĩ, Ĩ. for some reason rĩ, nĩ aratransferire thukuru. O nĩ aracenjirie arathi kũngĩ. Yes. Ĩ. Ũkaigua as you are aware, your class representative Ĩ. was able to move. Right now he's at Moili. Moili. I hope you are aware. Hope you are aware that he's now at Kiagodho. And we have no leadership vacuum. So from today, your class prefect Ĩ. will be none other than Gakao. Mĩkora wenzako makoini tũrĩ neneha. One of us has stood out. Can you shut up? Your fellow criminals Yes. are very excited. They're very excited tondå rä u nä mona kateli yao rä nä aingä ra system-inĩ. The cabal. Mena mũndũ wa protect interest ciao Yes. system-inĩ. Rä u nä marä iaga makirä irwo akawagä two hau mbere looking very rugged, aingä magatheka. Can you respect your prefect? Akau. Mathukuru mamwe nĩ wagĩkora rĩngĩ prefect rĩ Yes. nĩ akĩheagwo tai tofauti Yes. na arutwo aya angĩ, Ĩĩ. ũgakĩnengerwo mathaga ma wathani. Ũkarengerwo the instruments of power. Ĩĩ. Akĩruta rĩu tai yaku. Kerwo akau, remove your tie. Ĩĩ. Ona ndarĩ ũhora tai ĩyo ta mwinya. Put it in the desk. Ĩĩ. From today henceforth, This is your new tie. this is your boy. Bukindone. You are now sworn in. Ah, yes. Elect, prefect elect. Bila kupigwa. Bila kupingwa. Mundu nĩ gakau. Ĩĩ. You can now address the classroom Ĩĩ. and say Ĩĩ. what this shall do for them. Ndio nawe tũretĩkia. Ũrona nginya toragucio wohwo. Na kaũndũ kau transition ĩyo nĩ yekĩkaga na ihenya mũno Very fast. ũndũ nginya tarakũhe chance ya kwamba gwĩciria. Yes. Thank you. Thank you very much. What is Gakao? And I am your prefect, AKA aka Jasa. You know, that one you shall drop. You drop that. Now you are now a You are prefect. now a prefect. You don't have names for gangsters. And for some reason, that arrangement used to work remarkably. Yes. Rĩu mbogi yaku nĩ yakwĩra rĩu thika rĩu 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 mani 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 niĩ kwanja niĩ kwanja niĩ kĩnjutĩ kĩrĩa ndahirwo gĩa gũthambia arĩa akuĩ nacio njehereria biũ. Njia niĩ kĩoro niĩ. Ah, njehereria hau biũ mani. Kaba ũndware kwa barĩndi. Njeheria arĩa barĩndi njokia thutha. No ndĩrakwĩra as time went by, katero nĩ ciamenyaga mũndũ ũcio nĩ ameherera. Oiga kai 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 yani gakau atwandĩkĩte ithuothe. Gakau yani gĩtwandĩkĩte ithuothe. Kwanja na raini. Kĩniũrũ. Mũndũ tũrandĩkagwo nake. Anjĩtie kũrĩanĩra na anene. Yani atuĩkĩte ngati oro ũguo. Gakau kakĩmũndũ kĩgarũrũka gĩtuĩke kĩmũndũ kĩhana atĩa nini. Naguo aca kĩmũndũ kĩ hakiri. Nĩguo kĩonekaga kĩmũndũ gĩkinya gĩ sense. Kumbe nĩ kĩmũndũ cĩrĩ o ũguo. Ndĩrakwĩra amũthunanagĩra mũhana rĩrĩ niĩ kana nĩ ũraririkana at one time the president kwĩ hĩndĩ oire minister wa internal security from the opposition, the then opposition ya ODM, akĩoya, was it Nkaiseri? Ĩĩ, former minister Nkaiseri. Yes. Agĩkĩmuoya mwena na akĩmune wĩra wa thirikari. Rĩu andũ aya a NASA rĩ hau no hokĩire tear man. Yo baba sasa Nkaiseri sisi tumemlea, tumekuwa na yeye, leo anakuja kupiga sisi tear gas. Ndĩrakwĩra prefect ũcio wa kũrutwo from the dark side atuĩkaga brutal. Ruthless. Ruthless. Amũnyorothaga mũgaikara raini. Yes. Na akamba akabreak cartels ciothe. Yes, cabal. Nginya nĩ amwĩra atĩrĩ, ama thigara icio mũnyuagĩra harĩa thutha wa kĩoro-rĩ, icio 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 nĩ gũtiga mũgũtiga. You know, he knows the dance. Oe nginya tũrafika. Oe nginya the peddlers, the barons. And the financiers. Yes, rĩu the mafia squad rĩ yabatara strategy njerũ ĩtoĩkaine nĩ ũyũ waneneha. Na nä yagä na handi time må no ĩngĩgecokanä rä ria. Yes. Tondũ system yarĩ ĩmwe ũrĩa maobarĩte makinya handũ nginya rĩu makona nĩ weheranio nao, tondũ prefect nĩ akĩheo gaturwa haha mbere. Yes. Na ngũri no ĩriumä ra. Na rĩu ngũri yamũgwĩra rĩ, prefect no nginya ndũĩ nĩ ũrĩ ũrio. Nĩguo. What happened? Yes. Who did what? No nginya arĩ kũneana. Wega ta wega, it was Peter Wangai, Eddie Solomoni Kungu. They were the ones who bet the form ones. Ai, mauzo nituneane. Yani hapa. Yani hapa nilifikiria prefect amemkora yenyu amekuwa mkubwa, mkafikiria mtajivisha. Huyu amegeuka, ni mgeuke hata nyinyi mfuate yeye. Ĩ thaa 7:41.